Thikũ 5 kĩrũmanĩrĩrio na thayũ mwena wa Ole Nguruone na Olposumoru gũkorwo wambĩrĩirie gũcokereria. Mũrũgamĩrĩri wa ũgitĩri gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley Mongo Chimwaga nĩ aitĩkĩte kuo rĩngĩ na kĩhonia. Tulisema wanasiasa wasiingie huko na kufanya mkutano hata moja. Hiyo ndio kitu ya kwanza tumesema, tuweke siasa kando. So mwanasiasa ukienda sehemu ile ambao kuna vurugu, ukisimama tu hivi, iko pande moja tayari na kuona wewe umelalia pande, hata kabla uongee kitu chochote. So tukisema usiende huko, hata labda tunakusaidia wewe. Chimwaga ũrĩa ũkoretwo aroretwo igũrũ nĩguo kũnina gĩthagathago kĩrĩa kĩrĩ mũhaka-inĩ wa kaunti cia Narok na Naikuru augĩte thayũ ũrĩa ũrĩkĩtie gũcokio mwena ũcio ndegwĩtĩkĩra ũtharario nĩ ateti. Kile utaenda kutamka hapo, ile interpretation pande moja itatafsiri tofauti na pande ingine. Ndio tumesema wakae kando na watuachie hii. Akĩaria na atongoria a ndũrĩrĩ cia Ogiek na Kipsigis iria ikoretwo irehete gĩthagathago gĩkĩ mwena wa Naikuru, Chimwaga nĩ atĩtĩrithĩtie kabu ĩrĩa ĩrĩ mwena ũcio no ĩgũthiĩ na mbere rĩrĩ mĩario ya kũiguithania ndũrĩrĩ ici ĩthaganĩtio. Wamefika hapa, kitu tunataka kujua ni nini kinaanzisha vurugu hili. Lakini kitu inachangia sana ni unaweza sikia mwanasiasa anajitokeza, anaingia kwa redio na anaongea mambo ambaye hata yeye hajui na kuanza kuongea kuhusu jamii nyingine. Ihinda-inĩ o rĩu, kamĩtĩ ya ũrũmwe na ũiguano nĩ ĩteanĩirie riboti cia gũkorwo atĩ nĩ ĩremetwo nĩ kũnina rũmena gatagatĩ ka ndũrĩrĩ itiganĩte. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ĩyo Hassan Mohamed akiuga muoroto wao mũnene nĩ kũrĩmĩra thayũ gĩcigo-inĩ kĩu. NCIC is there to do peace building and to bring cohesion in the communities. So it depends on the severity of the issue. If we look at a situation, we will find that tomorrow, if this person, whatever this person has said, is going to cause about 100 or 150 deaths or whatever, then probably we'll opt for immediate arrest. Kũngĩ nakuo, atongoria a rũrĩrĩ rwa Ũkabi nĩ matũgĩrĩtie itua rĩa kweheria andũ mũtitũ-inĩ wa Mau, makiuga harĩ bata kũgitĩra ihumo cia maĩ. We will not allow anyone to come in and destroy the Mau forest, to come in and kill our people, to come in and take our livestock. We are going to stand for what is rightfully ours. Atongoria acio magĩthiĩ na mbere kuga mbara ĩrĩa ĩtuthũkĩte mwena wa Narok ĩtuthũrĩtwo nĩ ateti na matigwĩtĩkĩra kũgayũkanio nĩyo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtaga Mau wa Mwangi.